Thikũ ĩmwe mbere ya Kenya mambĩrĩirie gwĩtio certificate cia kuonania nĩmathecetwo njanjo cierĩ cia Covid ũndũ ũmwe na ministry kũrugũria kambĩini ya gũtheca andũ njanjo kĩmumu. Kamĩtĩ ya hamwe ya kũrũmbũiya kũhotomia ũtheremia wa Covid-19 Maragwa nĩyambĩrĩirie gũtwara njanjo kũrĩ mũingĩ. Kiini cha mkutano wa leo ni kupanga pamoja kufanya kazi kwa ushirikiano na sekta ya afya hapa kwa kaunti yetu ya Murang'a na wilaya yetu ya Murang'a ya Kusini, Murang'a South, ndio tuweze kuyafikia idadi nyingi kabisa ya watu, sababu mpango wa RRI ni mpango ambao ni mpango mfupi wa kutoa matokeo ya juu. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio ĩta njĩra ya kũnyitithia thing'a mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo itũũra-inĩ rĩrĩ gũkũ magĩtanya gũtheca njanjo andũ 15,000. Tutaweza kufikia wananchi, sio wananchi wakuja kwetu kama vile tunavyosema katika kauli mbiu yetu, ni sisi tutafuata wananchi vijijini na katika mahali wanapoishi tuweze kuwafikia. DV mwena witũ na timu yake maũndũ manene nĩ mekuonekana. Tũhetwo target ya gũtheca andũ 12,000, no rĩu tũnyitanĩte ũguo nĩ tũgũtheca ona 15,000, na DC nĩ atwĩra ũguo nĩ tũkũhota gwĩka na ithuĩ nĩ twĩharĩirie gũciheana. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ndũgakorwo na guoya harĩ kwamũkĩra njanjo ya Covid-19 gũkũ makĩũrio meyumĩrie. Kuna yale mambo ambao dhana potovu ambazo wanatoa mythologies ama myths, wakielezewa mambo ambayo yanazuilia chanjo hili kuwafikia. Kuna uongo mwingi, wengi wanasema watu wakichanjwa hataweza kuwa wanapata watoto, lakini nataka kusema kwamba tuna ushahidi, baadhi ya watu ambao walichanjwa zaidi ya miezi 10 iliyopita, tuna watoto wadogo hata wa wiki moja. Ũthecani wa njanjo ĩno ũgũkorwo ũgĩtwarwo nginyagia mathukuru-inĩ ma secondary na colleges na university, ũndũ ũmwe na kũrĩa kũrĩ na magongona maragucĩrĩria mũingĩ. Tondũ nĩ tũĩ wega ciana icio cia mĩaka 15 ciĩ thĩinĩ wa ma secondary na ma colleges. Bwana Kirika nĩ atwĩra na atwĩrĩra atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũtũthondekera njĩra ya kũingĩra mathukuru macio, na nĩ tũkũhota gũkinyĩra ciana icio na nĩ tũgũcihe njanjo. Andũ makĩria ma 25,000 nĩo mamũkĩrĩte njanjo Maragwa, gũkũ andũ 155,136 kaunti-inĩ ya Murang'a nĩo mamũkĩrĩte njanjo cierĩ. Kaunti ĩno ĩkĩrũgamĩra namba 15 harĩ ũrĩa mũingĩ wĩyumĩrĩtie kwamũkĩra njanjo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.